Andũ erĩ kũragwo na nyũmba igĩrĩ kũmundio mwaki kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya Lamu. Aciari kũrio maigĩrĩrĩke ona magĩkũngũagĩra nĩguo kũhũthia mũrigo wa bithi ũrĩa mang'etheire. Na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ kĩgirĩko kĩrĩa kĩgeragĩrwo nĩ arigitani arĩa matharaga mĩoyo ĩrĩ hatĩka-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 o ta ũrĩa ngũkwĩrĩire hau kabere, tũcemanie thaa 3 tũkamenyithie hihi ũrĩa bũrũri watinda mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangarĩ wa Macharia, niĩ ngetwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ maabitha a ũgitĩri mwena wa Ziwa la Taa kaunti-inĩ ya Lamu nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana na itoi iria kũratuĩka iroragire andũ erĩ na gũtiga ciacina nyũmba igĩrĩ. Erĩ acio arĩa moragĩtwo nĩ arũme na moragĩtwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi. Kũratuĩka itoi icio iratabanirie ngero ĩyo igĩethana na maobithaa erĩ a ũrangĩri wa mũhohio. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Nĩ thabarĩ ya gũtuĩkania nginyagia itũra rĩa Ziwa la Taa kaunti-inĩ ya Lamu kũrĩa gũkirĩte kĩeha gĩa tharĩkĩra cia andũ erĩ arĩa moragĩtwo na njĩra ya kũrathwo ĩkĩagithia cama wa mambura ma thigũkũ ya Christmas. Tharĩkĩra ĩno ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũtabanio nĩ itoi kũratuĩka iratabanirie gĩko gĩkĩ na muoroto wa gũkinyĩra maobithaa a mũhohio arĩa makoretwo makĩiga ũgitĩri gũkũ, na arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie marĩa marahanĩkire. Kusema kweli, usalama wetu kama askari wa ziada uko hali ya hatari. Kwa sababu gani niseme uko katika hali ya hatari? Maeneo haya yako mbali, maana kituo kikuu cha polisi kiko Kasakairu, ile nyingine iko Witu. Sasa nilisikia yule aliyekuwa amewachwa pale kama mfanyikazi akilalamika akisema kwamba mimi ni Mkenya na mbona mnaniitisha kitambulisho, kitambulisho niko nacho, niachieni niwapatie, wacheni kunifunga. Sasa mimi niliposikia hivyo ikabidi niangalie ni akina nani. Nikaona ni kikundi cha watu wengi. Hapa kwa huyu mwenzangu walikuja 8, lakini mimi niliona kama watu 25. Lakini katika kule kwa hao walikuwa 8 na mimi nilikuwa peke yangu. Basi matokeo ni kwamba waliponizidi nguvu, niliangalia usalama wangu na ikabidi niweze kujificha, ndio sasa niweze kungojea ule usalama wa vitengo vingine ambavyo nilikuwa nimeahidiwa. Maana nilikuwa nimetoa ripoti na nikaahidiwa kwamba kwa muda mchache utakaofuata utaweza kupata watakaoweza kukusaidia. So nikajua ni mimi niweze kuweza kujiokoa, ndipo nijue ninangojea ule usalama. Maana kama nisingetumia akili hiyo, basi hata mimi pengine wangeweza kuniangamiza, maana walikuwa 8 na mimi nilikuwa. Family ya ũmwe wa arũme acio yugĩte aroragirwo athiĩte kũgĩra thimũ yake kũrĩ family marigainie kũrĩa ĩrekĩragĩrwo mwaki. Rashid alipotoka kule kwa mtambo jana jioni, akaja akashughulika hapa kujipikia chakula. Alipokula, alipomaliza, akatoka tu kwenda kwa jirani kwenda kufuata simu yake, ili ilikuwa iko kwenye chaja. Alipenda chukua simu yake kwa chaji, ndio sasa akapatikana na hiki kisa cha majambazi na akapigwa risasi akakufa hapo hapo tayari. Kulingana na vile tunaambiwa kutoka vile huku mashinani ni kwamba kunao watu waliwatembelea, wale walitembelea wananchi hapa wahalifu muda wa saa 1 na kitu kama dakika saa 1:30 hivi jioni. Walikuja kaingia kwa hiki kijiji, wakatafuta boma ya mzee mmoja ambaye ni NPR. Wakaenda pale wakampata kijana wakamuua. Kisha wakatoka hapo wakaenda kwa nyumba nyingine ambayo pia ni ya NPR na ndio bado ndio iko na duka yake. Ndipo alikuwa naishi na ndipo kuko na duka. Thengia wa kũragwo kwa andũ acio, itoi icio iracokire iracina nyũmba igĩrĩ cia maobithaa a mũhohio na nduthi igĩrĩ irahĩra mwaki-inĩ ũyũ. Tulikuwa tayari tumeimarisha usalama na saizi baada ya hii ya hili tukio itabidi tuongeze usalama zaidi. Tunahakikishia kwamba kuna usalama katika kaunti yote. Tumepanga, tumeongeza mikakati yetu ya kuhakikisha kwamba Mkenya mali yake yako salama kutoka Kiunga mpaka kule wanaita Chararuma. Nginyagia mĩaraho ya ũmũthĩ andũ 10 arĩa nĩ ikari gũtikũmenyekaga kũrĩa marĩ, no nĩmacokire methanwo nao kũrĩa mekwĩhithĩte makĩũrĩra tharĩkĩra ici. Komishona wa kaunti ĩno Irũngũ Macharia oigĩte mũgũnda wa mathikwo taya ũtũire na ngucanio amu kũrĩ gĩkundi gũtuĩkaga gĩtiendaga andũ gũkũ. Sababu hakuna pahali tunaona wa shababu katika hii mashambulizi. Tunajua hapa ndio karibu kilomita 1000 kutoka Somalia. Tumekubaliana na wananchi kwamba lile jambo limetendeka hapo si ajabu linahusiana na watu ambao wako area hii. Sababu tunajua katika hii shamba hapo ambapo wananchi hawa wameishi, wao wameishi kama maskota ama wao ndio walitangulia, lakini watu ambao wanaitwa Witu Nyongoro walienda wakapata hatimiliki. Kwa hivyo shamba ni lao. Maobithaa aya rĩu morĩtie kuongererwo abithaa angĩ na matharaita maiganu marĩa mangĩhota kũgitĩra aikari, tondũ gĩkundi kĩu kĩrĩkanĩte kĩrarĩ na nduthũki na mĩcinga mĩritũ gũkĩra ĩrĩa maobithaa aya marangagĩra nayo ĩrĩa maroimana na kwĩgitĩra mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Ministry ya kuramata utonga wa maĩ-inĩ nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũgiria mũndũ wothe gũthambĩra maria-inĩ o mothe ma mũingĩ wona ciehanda thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ, na gũtirĩ mũndũ wothe mũrĩu ũrĩtĩkagĩrio kũrika gwĩthambĩra. Mũkana ũyũ ũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa gatarũ karakuĩte andũ 11 gũtobokera maĩ-inĩ ma iria rĩa Ũhĩndĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 2 gũkũ nao andũ 9 makĩhonokio na gũteng'erio thibitarĩ-inĩ. Kate Muthoni ena riboti ĩyo. Muthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo agendi 11 arĩa maracerete hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ mwena wa Pirates marerĩkana gũkombora gatarũ magĩthiĩ gũkenera ũthaka wa iria rĩu, ĩndĩ mbere ya marĩkĩtie icera rĩao gatarũ kau karatobokera maĩ-inĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 2. Boti moja ilikuwa na watu 11 na ikaweza kuzama baharini. Maafisa wetu waliweza kuwaokoa watu 9 na wawili wakapoteza maisha. You know, we were struggling in the water for around 20-25 minutes with all the family members inside there. We were shouting for the boats. It was just good luck that after 25 minutes we got a passenger boat. I was one of the guy who went in the boat. But then I saw the boat, the engine was not starting. So the rider, the boat captain was trying to start the engine. And we jumped out of the boat, 3 of us, me, my grandchild and my son-in-law. Kumana na mutino ũyũ, ministry ĩrĩa ĩramataga ũtonga wa maĩ-inĩ kũgerera Minister Salim Mvurya nĩ ĩrutĩte mũkana wa kũgiria andũ gũtubĩra thutha wa thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ maria-inĩ mothe ma mũingĩ ta iria-inĩ rĩa Ũhĩndĩ na iria rĩa Victoria. Kuanzia leo hapa ikifika saa 11:30 hatutarajii kutakuwa na mtu yoyote katika ufuo wa bahari. Na pia wale ambao wana zile boats ambazo wanazitumia kwa utalii, tunataka boti hizo ama chombo chochote kinachoingia baharini kiwe kimetimiza vile viwango vya usalama ambayo inastahili. Oho Mvurya nĩathanĩte abithaa ministry ĩyo yake mambĩrĩrie mĩũngũrũrio ya gũthũrima tũtarũ twothe tũrĩa tũhũthagĩrwo gũkua agendi o hamwe na indo ingĩ iria ihũthagĩrwo nĩguo gũtigĩra nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria irabatarĩkana. Tumeagiza maafisa wetu wote katika ufuo wa bahari na katika ziwa Victoria waweze kukagua zile life jackets zote ambazo zinatumika, wakague pia boti zote na vyombo vyote vya baharini ambayo inatumika saa hii na kule ziwa Victoria. Naguo mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkorwo na wĩmenyereri mahinda-inĩ mothe rĩrĩa ũraingĩra maĩ-inĩ gũtubĩra na makĩria maria-inĩ ma mũingĩ. Tunataka mtu awe amechukua usalama ya kibinafsi, wawe waangalifu. Tumeona saa ingine watu wanaingia kwa bahari wakiwa walevi. Kwa hivyo hiyo pia tunataka kuipiga marufuku, na tunawaambia pia wenye mahoteli waweze kushirikiana na sisi ili kuhakikisha usalama wa kutosha umeweza kufanikisha katika ufuo wa bahari na pia ziwa Victoria. Kũrerĩkana andũ acio erĩ marakuire arĩa nĩ mũndũrũme ũmwe na mũtumia mararĩ amemba bamĩrĩ ĩmwe arĩa maraumĩte kaunti-inĩ ya Nairobi na gũthiĩ kaunti-inĩ ya Mombasa nĩguo gũkũngũĩra mambura maya ma thigũkũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Gũkoma na gũkĩrĩria gĩtanda kĩa thibitarĩ akoragwo arĩ kĩama kĩnene makĩria kũrĩ arĩa makinyaga moko-inĩ ma arigitani marĩ hatĩka-inĩ ya hinahi. No kaingĩ thengia ya gwĩtungumania kũingĩ gũthara mĩoyo ĩno, arigitani rĩmwe nĩ mekoraga magĩtũngio mbũkĩrĩra cia mahinda kwa mahinda nĩ mũingĩ ũrĩa matungatagĩra makĩria rĩrĩa mĩoyo yorĩra moko-inĩ mao. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ arenjera kĩgirĩko kĩa arigitani riboti-inĩ ya mwanya ya Onaniĩ Ndĩ Mũndũ. Rĩrĩa mũrwaru ekora gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ona kana rĩrĩa watwara mũrwaru thibitarĩ, mwĩhoko wa aingĩ ũkoragwo arĩ kona, na rĩrĩa muoyo wa mũndũ worĩra moko-inĩ ma mũrigitani, andũ a nyũmba na arigitani makarika gĩthinĩkano-inĩ kĩa nduma ya kĩeha, na haha nĩho kĩanjagia gũitana ndumo. Ti rĩmwe merĩ ona kana matatũ wanaigua ona kana kuona arigitani magĩũkĩrĩrwo kumana na gũtebeba ũtungata-inĩ wao kũrĩ mũingĩ. Kĩronda kĩrĩa gĩtũraga kĩrurumũkaga arĩa manahutio o hĩndĩ maririkana endwa ao arĩa maugaga marengeirwo tigiti wa gũtũra thĩ ĩno kumana na mahĩtia mekirwo nĩ arigitani. James Maina nĩ ũmwe wa arĩa matũire methete kĩhoto thutha wa mũtumia wake gũtera muoyo moko-inĩ ma mũrigitani ũmwe na agĩikara ihinda iraya wa mũira amenyithio. Mũtumia wakwa nĩ oimire gĩikaro-inĩ gĩkĩ agĩthiĩ kwĩhingũra mwana wa kerĩ, mwana wa kerĩ, na ndarĩ mũrwaru handũ ona hamwe, na agĩthiĩ na agĩtuĩka nĩ athiĩ thibitarĩ ya Thĩka kwĩhingũra mwana. Rĩrĩa athire thibitarĩ ya Thĩka nĩ athire na agĩtuĩka atĩ ndanamũkĩrwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire, agĩkoma gĩtĩ-inĩ fomu-inĩ fomu-inĩ fomu-inĩ, akĩnina thikũ ithatũ fomu-inĩ atarĩ arona ndagĩtarĩ. Nĩ athire inakoma eko operation na akĩrutwo mwana na nĩ asurvivire kwa mũnyaka wa Ngai. No mũtumia atwarirwo ICU Kenyatta, wodi ĩgwĩtwo GFB nĩkuo atwarirwo, na atwarwo GFB nginya ũmũthĩ kũu nĩkuo akuĩrĩire, na akuĩra kuo ndathi kũria kĩũria kũu ndaragĩrio mĩario mĩũru mũno nĩ mandagĩtarĩ. Ona kũrĩ ũguo mahinda kwa mahinda mbũkĩrĩria ciĩrekagĩrio arigitani arĩa matharaga mĩoyo ĩrĩa yekora hatĩka-inĩ manekora magĩkua mũrigo mũritũ wa gũtũra manyũrũragio ona kũbandĩkwo imenyithia cia kũmeta oragani ũtakwenda kũmenywo marĩa mageragĩra mainũka mĩciĩ gũtũngana na endwa ao. Hĩndĩ ĩyo ndathiaga thibitarĩ ya Thĩka ndierirwo mũtumia wakwa Kenyatta, ndierirwo ndoria nĩkĩ kĩrathire na mbere tondũ akĩmũtigĩte gũkũ gũkũ nĩkuo ararĩ. Ndeherirwo ĩhĩ we mũcarie gũkũ nĩguo ithuĩ tũtimuonete, makĩnjĩra ĩhĩ werĩ we ndũkarehe inegene gũkũ gũkũ thibitarĩ, ndũkarehe inegene we, ndũkarehe inegene nĩ tũgũkũnyitithia, nĩguo nderirwo. Nderwo ũguo ngĩkiuga niĩ ona kũnyitwo ndiregete. Ndagĩtarĩ nĩ arakaraga mũno aigua agĩkastigĩtwo na kĩmombo kana akĩrumwo kana akĩmenererio, tondũ ona ndangĩgũkĩte hau angĩkorwo kire nĩgetha ũrage rĩ ndangĩgũkĩte, na ndagĩtarĩ nĩ mũndũ. Koguo rĩ rĩrĩa andũ mekwaria kana mekũruma ndagĩtarĩ rĩ, mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ciũria cigana ũna. Nĩ maita maigana ndagĩtarĩ arehagĩrwo mũndũ e hakuhĩ kĩimba, maita maingĩ mũno na ma accident na mĩrimũ ĩyo ndeta terminal. Kaingĩ mbũkĩrĩra ici citũmaga amwe ao matũre mathambagĩra iria-inĩ rĩa mĩrimũ ya meciria, amwe magate wĩra na angĩ ona makerira kũrika kothi-inĩ ĩno ĩrĩa ĩciragĩrio hĩndĩ ciothe ĩbatiĩ kũruta maumĩrĩra mega igana kwa igana hatarĩ mahĩtia. Rĩu ũndũ ndagĩtarĩ atangĩka mũndũ ndagakue, na rĩu rĩ ũndũ ũyũ rĩ no nginya atinde naguo na arare naguo na andĩke maratathi macio, na maratathi macio nĩ matũraga me mũtwe. Ta rĩu niĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe Kenyatta National Hospital, niĩ ona ndarĩ o mũrutwo no ngĩrwo roraga mũrwaru ũyũ corridor-inĩ ya thibitarĩ e stretcher-inĩ e gatanda-inĩ kau, ngĩrwo mũrorage ĩ tũthondeke gĩtanda gũkũ igũrũ, mũndũ ũcio agĩkua moko-inĩ makwa. Rĩu rĩ ũtũro wakwa wothe rĩ, na rĩu ndĩraria ũhoro wa mĩaka 40 mĩthiru, ndirĩ ndatiga kũigua thithi wa gĩkuũ. You always remember the patients you lose, especially if you are in a field where you're dealing with. Most of the time it's healthy people. So how hiyo sio kitu unatarajia. So you will always remember, na you will always replay, na you know, trying to think if what could have been done different to save a life, eh? Ona gũtuĩka thibitarĩ imwe nĩ irutaga ũtarani kũrĩ arigitani arĩa mekora kĩhĩngĩci-inĩ ta gĩkĩ, nyingĩ itirũmagĩrĩra mĩtũrĩre ya arigitani aya thutha ũcio. Pia venye watu wanakuchukulia kwa work environment. If it is not a healthy work environment, unapata pia there is a way it changes venye mna relate na watu. There are also people who have gone into depression because of such things. There are people who have also committed suicide because of such things. Na nikio ngenaga muno thiini wa mathiko rimwe na rimwe ukona karaini kongererwo atiriri marigitari maya ni mararutire wira utuku na muthenya makigeria gusave muoyo wa murwaru uyu witu, no Ngai areka kwenda gwake. Riu that is gratifying, uguo ni wega na ni tukenaga. No riri mwaugiriria andu maugiriria ndagitari ni acereirwo, na no ukorwo weri hindi iyo urauga ni njereirwo ri, no ukorwo kuria nyuma ri megukuaga mari eri ndui, no ukorwo hindi iyo ndirona waku ri, hindi iyo riu twi haha nawe ri, no ukorwo hari angi atatu ndatiga. Kũringana na arigitani aya, ihinda rĩrĩa makoragwo narĩo iritũ mũno nĩ rĩa kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩeha ya gĩkuũ ĩrĩa ĩtaũragwo na njĩra ngũrani nĩ andũ ngũrani. So it takes a lot to get yourself together kupeana such kind of information, na ukue hapo na ukue present na ujibu maswali yote. Na saa zingine no matter how hard you explain, it's very hard for someone to understand, especially kama hawakukuwa kwa hiyo environment, especially kama theater hivi. Wakati ilikuwa tu nyinyi na mgonjwa, so wakati una explain afterwards ni very challenging, eh? So unaweza kuwa na wakati where maybe the family feels like you did something wrong. Marauga rĩrĩa mũndũ aneo mũrwaru ũrĩ hatĩka-inĩ gĩkoragwo arĩ kĩgeranio kĩnene mũtũrĩre-inĩ wao, na wona mũrwaru akuĩra moko-inĩ maku, aingĩ magatũria rũgano rwa kwĩmena na makĩria arĩa maga ngoro nditũ na wa kũmomĩrĩria. Gũtirĩ ndagĩtarĩ ũtatigagwo akĩyũria atĩrĩrĩ, harĩ ũndũ ngwagĩrĩirwo nĩ gwĩka hihi itaneka. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo wangorerera rĩ, he mũtumia wakora ngĩaria ũhoro wake, mũtumia ũraikarĩte mĩaka 10 agĩcaria mwana, arohanda in our clinics, ohanda rĩ, rĩu ningĩ nderwo kana rĩ gakirie kuma atĩ ona harĩa na harĩa thĩinĩ harĩa kana gaikaraga rĩ, harĩa twĩtaga internal os rĩ, nĩ hahingũkire na nĩ araura. Rĩu ũndũ ũcio rĩ, ona wĩra ũrĩa ngũrutaga, ona irio iria ngũrĩaga ciarema, koguo rĩ, na ngĩinũka rĩ, no ngũikara ngĩyũragia kana karĩa tũronire na thĩna rĩ, ihu rĩrĩa rĩrekĩrirwo na thĩna rĩ, kana kau hihi nĩ kahonokire. Ile ndio waweze kukubali ile mahali wamefika na zile changes zimefanyika kwa maisha yao, wanahitaji support na kuongeleshwa. So ile support kuna both social na professional. Arigitani aya o ta arĩa makuĩrĩirwo nĩ marĩ muoyo, ũtũũro ona thamiri, na marauga ndũkoragwo ũrĩ wendi wa mũndũ kwenda muoyo ũre. Thengia ya gũkorwo nĩ metungumanagia o mũthenya gũthara mĩtũrĩre ya andũ, mbũkĩrĩra cia o mũthenya iria arigitani mamũkagĩra kuma kũrĩ mũingĩ makĩria rĩrĩa mĩoyo yorĩra moko-inĩ mao nĩ matihagie meciria na gũtũma amwe ao merire gũkorwo makĩrika thĩinĩ wa ũtungata ũyũ. Ribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Na twambe tuikirie oro hanini nĩ tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ. Na tũgĩcokereria gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari kũgiritanio na mũhũthia wa watho ũrĩa woereirwo nĩ matereba. Top Care Lands Kenya turakuhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora nĩ 595,000 only, thimũ nĩ 0708 000 999. Christmas ĩno Lesedi Developers marenda wigire kiheo takariganirwo nikio maragwitira Broti Prime cia 40 by 80 Muthara hakuhi Thika town na cia kilomita 1 tu kuma Muthara Primary School na urenderio na ciringi 750 ĩno nĩ Christmas offer. Ta imagine broti ya 40 by 80 Muthara na ciringi 750 e Christmas offer. O broti ĩna ready title deed no go transfer wariha ukaneo title deed yaku na thikũ 7. Site visit nĩ o mũthenya. Kũ book site visit SMS kiugo Muthara kũrĩ 23934. O rĩngĩ tũma kiugo Muthara kũrĩ 23934. Wĩhĩke ndũkahĩtũkwo nĩ ofa ĩno ya Christmas. Wadau, najua kuwa mnaweza do more na Direct Line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na biz zenu zote kutokana na risks tofauti tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko ije in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia Direct Line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi. Basi. Na in case mimi nipate ajali. Rahisi. No maachia Direct Line. Omera, what about my palatial residence? Noma achia Direct Line. Do more na Direct Line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS BIMA to 23454. Direct Line. Every day is sure. Hey, do more. Top Care Love Kenya turakwira asante nĩgũtwarana na ithuĩ 2022 ũgatua Top Care mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Na rĩu twĩna funga mwaka na ploti campaign buroti cia Juja Phase 38 tũtinagetie nginya 595,000 Joska Kangundo Road nĩ 395,000 booking ya mĩgũnda ĩno yerĩ nĩ 100,000 ũgetĩkĩrio gwaka hau hau icio ingĩ tũrĩkanĩre. Hũra thimũ 0708 000 999 tũcere Ruiru Greek Towers. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Waithira nĩkĩ wanogerera ũguo nyumĩte kuona gaburoti wa John wakwa arangũrĩire nona kaĩ gũkĩrĩ bara kotaiguĩte ũhoro wa Zani Properties. Niĩ ndia mĩgũnda na kũrĩa marakwenderia kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna kanitha, kwĩna macukuru. Nĩwona haha Thĩka nyita barabara ya Garissa Road hetũka Landres hau hetagwo Salama naguo mũgũnda naguo depote baite mĩgũnda ĩyo tũramĩendagia na thogora wa ciringi 650 rĩu tũramĩendia na kĩ 550 ta rĩu rĩ tũngĩmonera kũ? Ndwarie na arĩa nene harĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited koragwo kũrĩa Capital One Plaza bypass ya Kamakis. No ũtũcerere wabici-inĩ citũ kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. No wĩthondekere ũtũũro waku wa thutha na wa njiarwa ciaku na kwĩgũrĩra property thĩinĩ wa The Great Oasis Gardens Nanyuki kana thĩinĩ wa mĩgũnda o yothe ya Optiven ũmũthĩ. Pata ploti chap chap na Optiven na wĩgwatĩre thayũ wa meciria, mũikarĩre mũhoreru na gĩkeno kĩa ngoro. Anjia thabarĩ ya kwĩgwatĩra ng'ũndũ na ciringi 149 na tũkũhe 3000 shillings cashback ũmũthĩ. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Pata ploti chap chap na Optiven. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kwambĩrĩrio mũtaratara ũmwe wa gĩthomo gĩa gũthaitĩra mĩtino nĩguo kũhotithia arĩa othe matharanaga mĩtino yahanĩka gũtabanagia mĩhang'o ĩno marĩ hamwe na mũtaratara ũmwe. Thirikari ya bũrũri wa Poland ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Kiambu ciambĩrĩirie thukuru wa gũthomithania kothi ĩno cikaro-inĩ cia rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ũgwati wa mĩaki gũteithĩrĩria kũgĩa na ũgĩ makĩria na gũthara mĩoyo ya indo. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ aratarĩria. Rĩrĩa mũtino o wothe waumĩra kũrĩ arĩa maguthũkaga gũthara na kũhonokia makĩgitĩra hathara ya indo gũthũkanga ona kũhonokia mĩoyo. Kwa ihinda ahonokania aya makoretwo makĩruta wĩra ũyũ wa kwĩrutĩra matarĩ na gĩthomo kĩiganu o mwaho ũgĩtabania mĩhang'o ĩno kũringana na ũrĩa mũtongoria wao arona kwagĩrĩire bata nĩ gũthara kũhonokia na kũgitĩra ũgwati gũtamba makĩria. Tũratũinagĩrwo East, Central, Northern Center gũtirĩ kũrĩa tũrarĩ gũtirĩ andũ maracertifyaga certificate citũ. Kwaga ũigananu mathomo-inĩ marĩa maheanagwo kũrehaga ngarari gatagatĩ-inĩ ka andũ aya rĩrĩa maratabania mĩhang'o yao ya ũhonokania. Rĩu ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya Poland gũgĩthondekwo mũtaratara ũmwe wa gĩthomo gĩa gũthaitĩra mogwati ũrĩa nĩ hamwe na njĩra ya kũhoria mwaki rĩrĩa kũmĩra ũgwati, kũhonokia mĩoyo rĩrĩa kwagĩa mũtino wa ituĩka rĩa tĩri kana kũruta mũndũ ũgwĩte irima-inĩ iriku ona kũhonokia mũndũ angĩkorwo akwamĩte ngoroba-inĩ igũrũ rĩrĩa ũgwati waumĩra kũndũ kũraihu na igũrũ. Thukuru ĩno twakĩirwo nĩ Polish Center for International Aid na nĩ ĩkoretwo ĩgĩthomithia andũ. Mbere gũtiarĩ na curriculum ya firefighting no rĩu twĩna curriculum, koguo nĩ certificates iria cireheanagwo gũkũ nĩ recognized na nĩ certified, koguo nĩ accredited to TVETA. Back, open, close, push up, to the right, 1 2, push up to the left. Rĩu obitha aya othe marĩthomithagio marĩ hamwe njĩra ĩmwe ũndũ ũmwe na rwario rũmwe nĩguo ona mangĩtukana kuma icigo itiganĩte makaya kũgĩa na obithaa mũnene wao ũrĩa ũkũruta watho ũmwe nao othe kũwathĩkĩra. Muoroto nĩ kũgĩa na standard ya training wathiĩ ongorwo nĩ Mombatha, fireman ũrĩa wĩ Mombatha na ũrĩa wĩ Gĩthumo, standard nĩ ũndũ ũmwe matarainĩtwo ũndũ ũmwe. Moka gũkũ magatrainwo makaheo certificate makarecognize nĩ government. Ona tũngĩthiĩ handũ tũtũngane twĩ ithuothe firefighters from different counties wĩra nĩ ũkũhũtha tondũ training nĩ ĩmwe. Cukuru ũyũ wa Kiambu rĩu ũgĩkĩrwo mĩtambo yothe ya kũhotithia gĩthomo gĩkĩ gũkinyanĩra na obitha aya makiuma kaunti ciothe nĩguo kwanjĩrĩria mathomo maya. Tũkoretwo na disaster nyingĩ na mataũni maitũ nĩ makũrĩte na rĩu ũguo taũni cirakũra na ũguo urbanization ĩrathiĩ na mbere noguo kwĩna demand ya emergency response. Wona marĩkia marĩtugagwo na ngoga ĩmwe ĩrĩa ĩratambũrwo thĩinĩ wa thĩ na rĩu ũrĩa ũthomeire kothi ĩno agĩtambũrwo nĩ rũhonge rwa kothi cia moko rwa TVET. Magũtikoretwo gwĩ curriculum na rĩu tũgĩ na partnership na cooperation ĩno na Polish government nĩ tũrahotire gwĩka training facility ĩno na tũka develop curriculum. Curriculum ĩra recognize nĩ TVET Na rĩu andũ nĩ marĩũkaga gũkũ gwitũ magathoma na makaheo nginya certificate, atĩ mũndũ nĩ agũthiĩ handũ ona gwetha wĩra na akonania certificate ĩyo atĩ nĩ atrainĩtwo na nĩ mũndũ qualified kũruta wĩra ũcio. Na rĩu certificate cia firefighters, they are professional, irambĩrĩria level 3 all the way to diploma level 6. Na koguo nĩ iratũteithia mũno tondũ tũrathoma kĩndũ kũringana na skill based ya firefighting. Hakĩrĩ ũguo, nacio thirikari cia kaunti ikĩheo ũigĩrĩrĩki wa kũgathĩka mĩtambo na macini iria irĩhũthĩkaga rĩrĩa ũgwati waumĩra, ũndũ ũmwe na gũtambũra obithaa aya ahonokania na kũmarĩha mĩcara mĩega nĩguo magĩe na ngoro ya kũhanyũkaga kũhonokia rĩrĩa ũgwati waumĩra. Nĩ tũrona nĩ tũkuongerereka andũ arĩa marĩkoragwo mena ũmenyo wa maũndũ makoniĩ rescue na kũhoria mwaki, tondũ thukuru ĩno nĩ ĩgũtraini andũ aingĩ. Andũ arĩa mamĩkaga decision mũno maroraga maũndũ marĩa mahutagia Wanjikũ, bara, thitima, maĩ, no gwakinya maũndũ ma disaster makoragwo me kũrĩa thĩ. So rĩu nĩ tũrahoya thirikari yanjie kũruta funds budget manenehie, tondũ maga kũnenehia tũtirĩkoragwo na indo cia kũhoria mwaki, trainings, na rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akiumia rĩ nĩ mwananchi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mambura ma thigũkũ ya Christmas magĩthiaga na mbere, aciari morĩtie thirikari kũmahũthĩria mũrigo wa bithi ya mwaka ũkĩte rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Mũmbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda augĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩgĩna kĩa NGAF kwaya gũcũngĩrĩria arutwo arĩa marabatara ũteithio kwaga gũcoka thukuru. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma bithi ya mwaka ũkĩte wa 2023 ũrĩa wĩrĩga kũrekererio nĩ ministry ya gĩthomo, aciari nĩ mekũrĩka mũhuko makĩria nĩguo gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciegwatĩra gĩthomo rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Kũringana na mũtaratara ũyũ, arutwo arĩa mathomagĩra thukuru cia kĩbũrũri na thukuru cia gĩkĩro kĩa extra county iria irĩ mataũni-inĩ ma Nairobi, Mombatha, Naikuru, Gĩthumo, Nyĩrĩ, Thika na Eldoret marĩrĩhaga bithi ya ciringi 53,554 o mwaka kuma ciringi 45,000. Thirikari nĩ ĩkweheria ciringi 8,554 iria irarĩhagĩra o mũrutwo arĩ ta thaĩrĩra kumana na marũrũ ma homa ya COVID-19 na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Na warutwo arĩa mathomagĩra thukuru cia gũkomwo na iria irĩ gĩkĩro-inĩ kĩa extra county ĩndĩ itirĩ mataũni-inĩ manene marĩrĩhaga bithi ya ciringi 40,335 o mwaka kuma ciringi 35,000. Thirikari nĩ yeheretie thaĩrĩra ya ciringi 5,335 iria yaigĩire aciari arĩa mathomithagĩria ciana mathukuru-inĩ maya. Na arĩa mathomagĩra thukuru cia arutwo arĩa marĩ na mawathe marĩrĩhaga bithi ya ciringi 12,790 o mwaka kuma ciringi 10,860. Thirikari nĩ yeheretie thaĩrĩra ya ciringi 1,930 iria irarehagĩra arutwo aya. Ona gũkĩrĩ ũguo, thirikari ĩgũthiĩ na mbere kũrĩhĩra arutwo othe bũrũri-inĩ ciringi 22,244 o mwaka. Arutwo a thukuru cia kũinũkwo megũthiĩ na mbere na kũrĩha marĩhi ma irio tu. Mũmbunge wa kaunti ya Kakamega Elsie Muhanda athingatĩte thirikari kũhiũka narua na kũrekereria kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩrĩa kĩa NGAAF nĩguo kũguna arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete, ciana cia ndigwa na arutwo arĩa othe mehokaga basarĩ. NGAF inasaidia sana. NGAF inasaidia kabisa. Hii NGAF ikija Januari, niko na watoto wangu wenye walipata mimba ya mapema. Yes. Niko na wale wale watoto wa NITA. Niko na wale orphans, mayatima. Na mimi nataka waende shule. Mũmbunge ũyũ augĩte thogora wa mũtũrĩre ndũcũnĩirie gũikũrũka na ũguo thirikari yagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere na gũthaĩrĩra aciari rĩrĩ marĩ na mũrigo mũritũ wa kũingĩria ciana iria irarekirie kĩrathi gĩa kanana thukuru cia sekondari. Watuangalie kabisa sisi kama wazazi, tuko na mzigo wa kulipa karo. Rais wetu mpendwa William Ruto, tunaomba ya kwamba angalia mambo ya karo, angalia mambo ya vyakula, angalia mambo ya bei vitu zote bei zake ikaweze kuteremka ili wananchi wakapate nafuu katika maisha yao. Gatoro ka mothe aciari marorio maririkane kuri na murigo metereire wa bithi ona magikũngũagĩra mambura ma Kirithimathi. Andũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Lydia Ligami augĩte gĩtango kĩa mũhatĩkano wa ngari kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩoneka barabara-inĩ itiganĩte kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa mambura kĩracũngĩrĩrio nĩ matereba amwe kwaga wĩigĩrĩrĩki o hamwe na gũtwarithia ngari itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo irĩ barabara-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya mũngũrũrio wa gũthũrima ngari barabara-inĩ ya kuma Thĩka gũthiĩ Keno, Ligami nĩorĩtie matereba metheme na mũtugo wa kũhũthĩra njohi na ndawa cia kũrebia makĩria rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Nĩ mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria barabara-inĩ ya kuma Thĩka gũthiĩ Keno, kũrĩa mbica ta ĩno ĩkoretwo ĩkĩyumĩria barabara-inĩ itiganĩte, amu andũ aingĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũha thabarĩ cia gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ matũũra-inĩ. Christmas holidays are here with us and many people are traveling up country and to other destinations for holiday. We the police are determined to make your holiday better by ensuring that you travel safely and reach destinations, and we are also ensuring that you are well guarded wherever you go. Komanda wa borithi wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Lydia Ligami agĩtongoria mũngũrũrio wa gũthũrima ngari iria iragerera barabara-inĩ ya kuma Thĩka gũthiĩ Keno augĩte mũhatĩkano wa ngari ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ matereba aingĩ gũtwarithia ngari itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ. The traffic is well controlled, but the problems we're having is we're having a lot of stalled vehicles. Very many unroadworthy vehicles. So I'm urging Kenyans that before you travel, kindly have checks on your vehicles, mechanical checks before you travel, because we're having a lot of snarls because of such vehicles in the middle of the roads. Ligami oho nĩĩkĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ akĩũria andũ makorwo na wĩmenyereri barabara-inĩ na metheme na ũhũthĩri wa njohi, na oho mathingate mawatho ma barabara nĩguo gwĩthema na mĩtino ĩrĩa kaingĩ yumagĩra hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ. We appeal to Kenyans that as you travel, adhere to road signs, traffic rules, and that you be considerate to other road users. Avoid overlapping, and especially where there are accidents, kindly do not overlap so that you allow us to clear the accidents for you to continue with your travel. Kũringana na Ligami, borithi marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ magitĩra mũingĩ, na koguo mũndũ o wothe ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa kwagarara watho wa barabara agũkorwo agĩtacũkĩrio makinya ma watho o rĩo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria mambura ma 43 ma ũndũire wa Maragoli gũkinyanĩrio na njĩra ya mwanya Vihiga. Top Care Lands Kenya tũrakũhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora nĩ 595,000 only. Thimũ nĩ 0708 000 999. Nisipoweka ndani nitaresign leo. Yaani sheria zote za barabara mmevuja. Mishipi hamjafunga. Mishipi hata sijawahi toka bila mishipi. Unaona hata nimetoka nayo, usiseme ati kisirani. Nakwambia lete driving license yako. Hiyo. Nakwambia driving license. Hiyo ni nini wewe? Tuko nayo hapo. Wewe bwana hapo milango ya gereza ikafunguka. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Thimũ nĩ 0721328383. Petans Kenya nĩ tũramwendithĩria thigũkũ njega na mwaka mwerũ wĩna umithio. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ Gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kanitha wa CFF Donholm utongoretio ni Reverend Daniel na Pastor Lea Gitahi ni maragwitira kesha ya kurugia mwaka iria igakorwo Jacaranda Grounds Greenspan Estate mwena wa Donholm Nairobi tariki 31 mweri uyu kwambiriria thinacara cia hwaini. Ni urehoywo ugoka na turatathi twiri, kamwe wandike mathina maria ugereire mwaka uyu na kau kangi wandike matanya maku ma mwaka mweru. Mutungatiri Gitahi ni agagutongoria kuhoera matanya maku ma mwaka wa 2023 undu umwe na kwaria miario ya gukanja mathina na maruo ma mwaka uyu. Igongona riri rikamemerekio imwe kwa imwe ceceni-ini ya All Time TV na ng'enda cia Facebook na YouTube cia Reverend Gitahi Daniel. Deacon College ino noyo college ĩmwe tu Kenya ng'ima ĩkoragwo specializĩte na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mehokwo mũno nĩ aciari kothi-inĩ cia hoteli hamwe na ũthaka. Nake mũrutwo ũthomeire Deacon College nĩ arĩ ngũrani na kuo gwetherwo attachment nĩ guarantee tondũ nĩguo thukuru na aciari marĩkanagĩra. Macerere campus ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deacon Plaza na campus yao njerũ Kawangware 46 igũrũ rĩa bengi ya Cooperative. Mahũrĩre thimũ namba 0720 160 640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Nituthiete o wega na tugithi na mbere ni ati mambura ma o mwaka ma gukungwira unduire wa ndurire iria cikaraga kaunti-ini ya Vihiga ni mahanikite. Atongoria aria magwikinyitie ni magathiriirie gikundi kia athuri aria makoretwo makigitira unduire uyu na gutigirira ndunahuka, ona gutuika moretio matigirire ni maingiria andu ethi ikundi-ini kiu niguo onao mahote kuutambia. Wambui wa Macharia ena riboti ino. O mwaka tariki 26 ni muthenya ukoragwo wetereirwo na njira nene ni ikaria kaunti ya Vihiga kuria macemanagia kiharo-ini kia Mbale gukungũĩra ũndũire wa Maragoli. Kũrĩo muthenya wa ũmũthĩ ũkoragwo ũrĩ wa gũkũngũĩra, kũririkanania ona gũthomithia njiarwa ciao maũndũ matiganĩte megiĩ ũndũire wao ta nyĩmbo, irio ona mĩikarĩre. Mambura ma mwaka ũyũ arĩ ma 43. Monanio maya kaingĩ makoragwo marĩ ma ũndũire wa mũhĩrĩga wa Omukirima, Omukizungu, Omusali na Omari, mũhĩrĩga ĩrĩa ĩrĩ rungu rwa rũrĩrĩ rwa Maragoli. Hapa tuko na watoto vijana. Watoto hawa tumewafunza mpaka wamejua kucheza, wamejua kufunza wengine. Na kama sisi bado Mungu anatupenda, tutaendelea hivyo. Ni kuonyesha watoto wetu vile wazee wetu walikuwa wanafanya, wanaendelea hivyo hivyo. Hatuwezi kupuuza kitamaduni yetu. Tunafundisha watoto mpaka waendelee na kitamaduni yetu. Tulikuwa tunakula viazi, miogo, alafu tena tunakuwa tunakula matugu. Na watoto wa siku hizi ukiwapatia hawataki, na hiyo vyakula yote wamewacha, kwa maana ndio ilitufanya tumefika kikai tuko na ndizi. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi nĩmekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa magathĩrĩirie ikinya rĩa gũtwarithia na mbere ũndũire wao ta ũrĩa maithe mao mamonereirie. Culture moja ambayo tumesahau sana ni utunzi wa miti yetu ya misitu yetu. Mito yetu nyingi imekauka. Tuko na janga kubwa la climate change, na tusiposhughulikia hili janga litakuja maliza sisi. Atabarĩri igongona rĩrĩ morĩtio matigĩrĩre mĩaka-inĩ ĩgũka nĩ makuruhania andũ ethĩ arĩa mangĩmateithia gũtwarithia na mbere ũndũire ũyũ. Mimi kama kijana nafurahia, kwanza mila ya nyumbani ni nzuri sana, imetusaidia mali. Tuko hapo, naona hatuko wengi, lakini vijana tuko hapo, tumefurahia, tuko sawa, tunafuata mila yetu iko sawa. We want to see 50% of that committee iwe young people between 30 and below. Tunataka culture ianze, hawa vijana nao waanze kuendesha, kwa sababu you must hand over to them. Igongona-inĩ rĩrĩ ateti nĩ morĩtio maige njatũkano iria ingĩkorwo ciaingĩrire gatagatĩ kao hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene, ũndũ ũrĩa ũkũmahotithia gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Namba ya ciana iria iraciarwo irĩ na mĩrimũ ĩtiganĩte kumana na mĩrĩre mĩũru ĩrerĩkana nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Kũringana na arigitani thibitarĩ-inĩ wa Nyahururu, o mũthenya nĩ mamũkagĩra ciana itanyihĩire 3 irĩ na mathĩna matiganĩte, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria nyingĩ ikũre itarĩ na hinya wa gwĩtiria mĩrimũ. Peter Mwangi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Ndagĩtarĩ wa ciana thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu Maureen Wanjiru nĩ aratarĩria mathĩna marĩa maragũmĩra ciana kumana na aciari ao kwaga kũrĩa irio iria ibatarainie hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ. Andũ aingĩ a malnutrition ciana nĩ cikoragwo na deficiencies, so nĩ ũkuona mena mĩrimũ ta rickets, mena kĩndũ twĩtaga iron deficiency anemia, nĩ thakame ĩkanjia gũikũrũka tondũ wa kwaga iron mwĩrĩ-inĩ. Wanjiru aruga ciana nyingĩ iria iraciarwo gũkũ iraciarwo irĩ na kiro cia thĩ makĩria, thĩna wa ũhoti wa kũrĩa na kũgũmĩrwo nĩ ndwari o ũndũ ũmwe na gwĩkururia harĩ gũkũra kwa mwana, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ciana gũkũra ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo na cases nyingĩ mũno cia malnutrition, kuona o mũthenya nĩ tũgĩaga na ciana kuma 1 nginya 3 o mũthenya marehetwo wodi-inĩ mena thĩna wa malnutrition. Thĩna wa mwana ũyũ nĩ niĩ gũkorwo rĩngĩ nemetwo nĩ kũrĩa indo, ngakorwo ngĩremwo nĩ kũrĩa, mwana agacokia kiro thĩ. Wadi-inĩ ya ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ tũcemanĩtie na Felista Wanjiru, ũmwe wa aciari arĩa marĩ na mwana ũrwarĩte mũrimũ wa cukari, akiuga no mĩrira akoretwo namo kuona atũraga thibitarĩ, akiuga korwo nĩ oĩ ndangĩagire kũrĩa irio iria abatiĩ kũrĩa na kĩrĩro gĩake no takĩo kĩrĩ na Joyce Wairigia. Ko niĩ nĩ ndamenyaga atĩ nĩ ngakorwo ngĩgerera njĩra ta ĩno rĩ, nĩ ingĩakoretwo ngĩgeria kwĩringĩrĩria nginya tũmatunda ta tũu, kanyamũ kau kega, nĩgetha mwana wakwa ndakanagerere njĩra ĩrĩa agereire. Nikiwa na mimba sikuweza kukula chakula vizuri, nilikuwa natapika na ndio imefanya nikuwe hapa. Sasa mtoto wangu kutoka siku hiyo akona shinda. Ndagĩtarĩ Wanjiru nĩ athingatĩte atumia hamwe na airĩtu gwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maheagwo thibitarĩ-inĩ ĩgiĩ mĩrĩre mĩega hĩndĩ ĩrĩa marĩ aritũ nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ. Mũtumia mũritũ no nginya ĩrorwo wega, no angĩkorwo mwana nĩ aumire ena kiro njega nda-inĩ ya nyina, kuma hau no nginya tũrore kĩndũ kĩa mbere mwana ũyũ ararĩa kĩ, na tuga mĩeri 6 ya mbere ya mwana no nginya mwana ongithio atakũheo kĩndũ kĩngĩ. Ngiribotera Inooro TV kuma Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Atongoria a bunge ya Murang'a nĩ mahoete ministry ya mĩako na nyũmba ĩcokererie mĩhang'o ya waki wa nyũmba mũciĩ-inĩ ũrĩa ũikaragwo nĩ ciana iria ciahonokio matũũra-inĩ marĩtie mĩario ĩno hĩndĩ ya icera mũciĩ-inĩ wa Murang'a Rescue Center ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a. Gũkĩrĩkana waki wa nyũmba ici warũgamire mĩaka 2 mĩhĩtũku. Victor Kĩnuthia nĩ aratarĩria. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Murang'a Rescue Center ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Murang'a, mĩhang'o ĩrĩ gũtuga ciana iria cikaraga gũkũ na thigũkũ. Nĩ twamarehere indo, nĩ tũrĩ na mũtu, nĩ tũrĩ na sanitary towels, nĩ tũrĩ na thabuni, nĩ tũrĩ na indo cia tũirĩtu na nĩ akenu mũno. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ atongoria makamenyithio kũrĩ na mĩako yarũgamire mĩaka 2 mĩhĩtũku na ĩrĩa yakagwo nĩ ministry ya mĩako na manyũmba, rĩu makĩenda thirikari gũcera mĩciĩ ĩno na kũmĩhe ũthiũ mwerũ kwagĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ici. Twĩna nyũmba ciambirio haha nĩ thirikari ĩrĩa ĩrarĩ ho ya Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta, na nĩ ciakinyire handũ ũkĩona maũndũ mathire na mbere, koguo nyũmba cikĩrũgama kuma mwaka-inĩ wa 2020. Na koguo kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ project nene mũno ĩrĩa ĩngĩhota gũkorwo ĩkĩ-accommodate ciana makĩria ya 300 thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Kũrĩ nyũmba ciakagwo some time ago na citirĩkĩte, ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩteithĩrĩria rescue team ĩno nĩgetha o ũguo ĩna ciana nyingĩ ĩthiĩ ĩkĩhotaga kweheria ciana iria most likely ci gũkũ taũni ya Murang'a, street kids, nĩgetha ciũke gũkũ. Nĩ tũraikia makaya kwĩ ministry ya welfare kana affairs cia ciana na ũthii wa na mbere, metĩkĩre gũthiĩ na mbere gwaka nyũmba ici nĩgetha tũhote kuoya ciana nyingĩ na iria citiganĩirio nĩ andũ ao. Na kuona mũciĩ ũyũ ũikarĩire gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, makoria mũmbunge wa gũkũ Ndĩndĩ Nyoro na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna bũrũri-inĩ gwĩkinyia nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. Ũguo ona mũhecimiwa wa gũkũ, mũhecimiwa Ndĩndĩ Nyoro, nĩ njũĩ wĩra ũcio, nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩũmenya na nĩ tũraciona harĩa nĩ nyũmba nene mũno na itigarĩte o hani. Ũguo no tũkũrie makaya mau ũmatware harĩa hagĩrĩire na nĩgetha ona ithuĩ twĩ Murang'a County tuone nĩ tũrarutĩrwo wĩra nĩ national government. Makĩria mũno nĩ tũrenda ũke gũkũ Murang'a Rescue Team wĩonere na ũtũteithĩrĩrie nyũmba icio irĩke tondũ citigarĩte kaũndũ kanini mũno, ci almost done, so tũtikwenda ciũrĩre thĩ cituĩkage ghost buildings. Nĩ tũngĩkũhoya ũke ũrĩkie nĩgetha ciana ici na arĩa angĩ megũka na ithuĩ tũrĩ atongoria tũkaririkana gĩko twekire. Mũciĩ ũyũ ũrĩ na ciana 127 na nyũmba ici cingĩrĩka makĩria ya ciana 500 iria irĩ mataũni-inĩ no ciganĩre na kũũtua mũciĩ kwao. No thutha wa gũthiĩ mĩaka 3 na program ĩno ũkona pregnancy rĩu nĩ ĩthiĩte thĩ. Akorwo nĩ ciana nĩ twakoraga atĩ mambĩrĩria gũthiĩ upper classes nĩ madropaga out, no thutha wa gwĩka program ĩno mĩaka 3 na gũthiĩ na mbere ũkanjia kuona ona ciana nĩ irathiĩ na mbere ikarĩkia 8 na igathiĩ secondary. Twĩna ciana 129 for now na nĩ magĩthiaga makĩongerereka kana makanyihia kũringana na ũrĩa maybe maroyo kana magathiĩ makĩmenyagwo nĩ andũ ao na arĩa maragĩthiĩ mongereirwo kũringana na ũrĩa marareho nĩ ũndũ wa mathĩna ngũrani makĩrĩ thĩinĩ wa society citũ. Mmekasirika kupata zawadi ama mmefurahi? Haya, sawa sawa. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Mfurahi mseme. Na tũgĩcokereria mbĩtĩka cia mũthako wa njua kwĩgĩra ngumo ya mwanya kaunti-inĩ ya Meru. Top Care Lands Kenya turakuhe mbũri me weka booking ya 100,000 Juja Phase 37 thogora nĩ 595,000 only, thimũ nĩ 0708 000 999. Ha ũhoro wa gũciarwo gwa Kristo thĩinĩ witũ nĩ Ngai watuonagia wendo, nawe mwĩroreri witũ ũtuonetie wendo mũnene kuona nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũkĩambĩrĩria na nginya rĩu ũrĩ ona ithuĩ. Nĩkĩo kuma metha-inĩ ya mohoro ngakwendithĩria Christmas ĩrĩ na thayũ na ĩihũirwo nĩ wendo. Ngetwo Wangari Maria wa Mũigana. O rĩngĩ nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ amemba a kĩama gĩa KANU mwena wa Naivasha nĩ matetete nĩ kwagagio nĩ andũ marauga marenda kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wao ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Naivasha. Kũringana na amemba aya makoretwo makĩng'etherwo nĩ gĩkundi kĩa andũ marĩ na matanya ma kũwĩgwatĩra. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ ũtongoria wa kĩama gĩkĩ gũtigĩrĩra matinatunyũkithio mũgũnda ũyũ. Twina maratathi, twina kila kitu cia kuga kiwanja giki ni gitu. Ona nginya kanjo ni ndihite othe ngarikia Gũtirĩ ona ndururu ndigaru ndĩtũrecara. Nĩ gĩa KANU. Ũguo rĩu kuga kĩwanja nĩ gĩa KANU, nĩ gitũ ithuĩ tũrĩ a KANU Naivasha. Ithuothe wodi 8. Kĩwanja gĩkĩ rĩu gĩkĩ tũrĩ ũmũthĩ guo mũrona kĩhana rĩ. Nĩ mũrona gĩtirĩ kĩndũ kĩrĩ, gĩtirĩ kĩndũ kĩrĩ to kĩahũrirwo gĩothe gĩgĩthira. Tũgĩcinĩrwo nginya mabuku maitũ, maũndũ maitũ mothe, nginya itĩ, nginya mametha, tũtiũĩ ciacinirwo nũ. Na ngĩyumĩria no tũkene. Atwĩre acinire nĩ ũndũ nĩ arenda kĩwanja gĩkĩ gĩkorwo tũtarĩ kuo. No tũtirĩ tuona. Tũgĩaka wabici ĩno kinya ĩkĩrĩka, rĩu tũraka wabici ĩno ĩngĩ nĩgetha ĩcoke. Tũkĩ-expectaga atĩ twaka na mahiga rĩu ĩno matingĩhota gũcina tondũ ĩyo yarĩ ya mbaũ. Koguo no tũmũrie angĩteithio nĩ Ngai onake oke arũgame na ithuĩ tũrĩkie wabici ĩno nĩgetha kĩama gitũ gĩa KANU gĩthiĩ na mbere. Makĩria ma nuthu ya aikari a bũrũri wa Amerika arĩa nĩ mirioni 200 marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ kĩhuhũkanio gĩa kĩmera kĩa hĩndĩ ya heho kĩrĩa kĩrĩkĩtie kũgũithia thitima mĩciĩ-inĩ makĩria ya 300,000 kũraga andũ 22. Kĩhuhũkanio kĩu gĩcũngĩrĩirie gũkanjwo gwa thabarĩ makĩria ya 5,000 cia ndege na kĩracũngĩrĩria mbirarũ kũgwĩra ngari mĩciĩ na kũthika barabara. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Thĩ yothe ĩgĩkũngũĩra thigũkũ ya Christmas, makĩria ma andũ mirioni 200 arĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa aikari a Amerika marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ kĩhuhũkanio kĩa hĩndĩ ya heho. Kĩhuhũkanio kĩu kĩrĩa kĩrathiĩ na thibindi ya mita 60 harĩ ithaa kĩracũngĩrĩria rũhuho rũhehu makĩria ya ũrugarĩ wa 20 thĩ ya kĩbũgũ, rũkahumbĩra nyũmba rũrĩ barafu, rũkahumbĩra ngari na ona barabara itironeka nĩ kũhumbĩrwo nĩ barafu ĩrĩa ĩraumana na heho ĩno ngĩrũku. Kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa Amerika rĩu kĩrageria kũhũthĩra mĩtambo ya gũtwekũra barafu nĩguo ĩtherere ta maĩ. Angĩ nao marahũthĩra iciko na icakũri kweheria barafu ĩrĩa yũmbĩte kinyagia mĩrango-inĩ ya mĩciĩ yao, nao angĩ marahata na gũkũrũra barafu ĩrĩa ĩgwĩrĩire nyũmba ciao. Rĩrĩ rũhuho rũu rwa barafu rũcũngĩrĩirie kwaga ũhoti wa kuona. Ngero ya rũhuho rũu na barafu icũngĩrĩirie gũkanjwo gwa thabarĩ cia ndege makĩria ya 5,200 na mĩciĩ na biacara makĩria ya 315,000 itigĩtwo itarĩ na thitima. Na rũhonge rwa wathani bũrũri-inĩ ũcio rũrauga ngero ya kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩrĩa kĩhanĩkaga kaingĩ thutha wa mĩaka 30 yahota kwĩhĩrĩria ona makĩria. Rĩu makĩũria mũingĩ gũikara nyũmba nĩamu kũrĩ na ũrugarĩ mwegega kũrĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũringithanĩtie na barafu ĩrĩa ĩrĩ nja. Gũkinyĩria rĩu kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩrĩa kĩgũmĩire St. Louis, New York, matũũra-inĩ ma Buffalo, Memphis, Atlanta o hamwe na Washington kĩũragĩte andũ 22 matũũra-inĩ ma Colorado, Kansas, Kentucky, New York, Ohio, Tennessee na Wisconsin. Kĩhuhũkanio kĩu gĩcũngĩrĩirio nĩ mũtuthũko wa gacũmbĩrĩ ga thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kĩhuhũkanio kĩnene na kĩhehu gũkĩra mũtugo maria-inĩ na gũcũngĩrĩria ũrugarĩ kũgũa na gĩkĩro gĩa thĩ makĩria, ũndũ ũrĩa ũhutagia Amerika ya rũgongo mũno na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa rũraya marĩa mariganĩtie na iria rĩa rũgongo rwa thĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Athuri a wodi ya Nyaki kaunti-inĩ ya Meru nĩ magĩte na gĩtũmi gĩa kũmarehe hamwe hwaĩ-inĩ marĩkia wĩra mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa njua ũrĩa wathakagwo nĩ athuri tene no ũgĩthiĩ ũhukĩte. Mbĩtĩka-inĩ ici o timu ĩkoragwo na athaki 6 no nĩ athaki 2 mathakaga hĩndĩ ĩmwe makĩrorwo nĩ marefarii 2 kũrĩa mathakaga na ndama iraikio marima-inĩ matiganĩte na rũbaũ na timu ĩrĩa ĩkũhota nĩyo ĩinũkagia ũhotani. Mbĩtĩka cia ihinda rĩrĩ icũngĩrĩirie timu 10 na nĩguo gwĩtĩkĩrio gũthaka no nginya ũkorwo ũhikanĩtie, ũrĩ mũtheru. Mnaendelea kuzunguza, ukikula more than that umeshinda. Ukikula 40 umeshinda mara 2. Sababu ya kwanza tulikuwa na timu 6 2019. 2021 tukawa na timu 7. Saa hizi hapa ni timu 10. So ni kuonyesha watu wameona maana yake na wamesikia vile tunafanya ni mzuri. Kikutana hapa kwanza tunafurahia sana. Hata saa nyingine hapa muda usio mrefu tulikuwa nazungumza habari ya vile tunaishi manyumbani. Hapa ni kama tunapeana semina kwa mwingine. Ni mzuri sana wazee wakikutana namna hii. Leo hata kulala tutarara. Kwa sababu tumeonana watu hatujaonana tangu miaka mingi. Sasa leo ni furaha. Na tunajadiliana hata Mungu atatuongezea masiku ndio tuendelee vizuri. Na tunafurahia sana kwa mkutano ya wazee. Unajua kuna wazee wanakaanga nyumbani, kuna wengine wanakaa mwaka mzima bila kuona mwingine. Sasa wakati tunapatana kwa hii ni sherehe, tunafurahia sana na tunaongea mambo mengi sana. Hii ndio mchezo yenye inaweza leta wazee wote hata wa constituency mzima, county mzima, ikiwezekana mpaka iende national, kukue na mchezo ambao unajulikana waajua. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ airĩtu nĩ magacĩra mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ, timu ya Oracle Starlet kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩgucĩrĩirie airĩtu na njĩra nene, ũndũ ũrĩa ũhĩmbĩirio nĩ aikari mwena ũyũ. Athaki aya airĩtu maugĩte mũthako ũyũ nĩ ũteithĩtie airĩtu makĩria kuma itũũra-inĩ rĩa Kabar na nĩ ũmateithĩrĩirie kũhota kũmũrĩka taranda ciao iria maugĩte atĩ matanyĩte nĩ igũkorwo igĩtwarwo gĩkĩro-inĩ kĩngĩ. Cukuru ihingĩtwo nĩ mahotaga gũcokanĩrĩria ũndũ ũrĩa ũmateithagia kwĩyeherania na maũndũ matarĩ ma kĩguni. Early marriages ciambe cithirathire, alafu mahote gũkorwo me bold enough to practice their passion, to discover themselves, mageka kaundu at least mageki busy ona akorwo nĩ hwaĩ-inĩ mauka training rĩ mauma cukuru bandu bagũthiĩ gwĩka atĩ kũrandaranda kũu ĩ magoka kibaro maga practice mwana agĩthiĩ hwaĩ-inĩ no gwĩka homework. Nikĩhotete gũ attract erĩtu from within the Kabare ward na nginya nja ya Kabare monde makigeria kũnyita opportunity yo mabetwe nĩ Oracle kũhota kũthoma na kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao, na tio twĩbo nĩgetha tũhote kũmatethereria na njĩra ĩyo. No ũkore mũthaki ũmwe kĩbaro no karainaina rĩrĩa kũrakorwo na nyĩmbo na ũkona mũndũ ũcio ena taranta ya kũdansi, arabu kwĩna mo makoragwo na hinya wa kũhũra mũbira mũno, koguo tũkona tũngĩgĩa mũndũ angĩtũnyitĩrĩra mũndũ ta ũcio no athiĩ kũnene mũno. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrera mohoro ma Inooro TV. Ngamanyithia atĩ Maina wa Farm kuma kũrĩa Marĩra kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ arerora mohoro maitũ, Macharia wa Mũrũgũ kuma kũrĩa mwena wa Kamulu, Honorable Charles aka Kanda ya Moko nĩ arerora na andũ othe a kũrĩa mwena wa Kĩganjo, na famĩlĩ ya wa Mwaũra Mũkũrinũ kuma Rũbũri harĩa Gĩkobu. Mũgaithĩke mũno, thengiũ mũno nĩ kũrera mohoro ma Inooro TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũmanie mũthenya wa rũciũ, Ngai atũkinyanĩria. Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Wagi mũkũrĩkĩria mũciĩ nĩ njũĩ mũgũrũkĩte oro kũu mũciĩ mũkĩrorangĩra ũrĩa maũndũ makĩhana. Otherwise, karibu sana thĩinĩ wa Wonjoria Christmas Edition 2022. Ũmũthĩ ũkiuma mũthenya wa Boxing Day, nĩ njũĩ nĩ mwagĩtinda wega magĩtinda kũrĩa mũciĩ, harĩa angĩ nĩ njũĩ nĩ magĩtinda magĩkĩhĩhangia nyama cia mbũri matharigo ũguo, kũhĩhangia mĩtwe nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marakĩhanĩkire mũthenya wa ira, arĩa mũragĩthĩnjire mbũri, arĩa mũrathĩnjire ngũkũ, koguo maũndũ mothe nĩ ndĩrakĩmenya ũmũthĩ makiuma oro mahoreru. Harĩa angĩ nao nĩ ndĩrakĩmenya nĩ magĩtinda magĩtumũra iheo arĩa makĩheirwo. Niĩ ndirĩ kĩndũ nyonire, bwana asifiwe sana, no wega ndigũkiuga hatikĩrĩ na thĩna. Otherwise, karibu sana ũmũthĩ ndĩ na maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda ũrelaxĩte hau mũciĩ mathaa-inĩ maya thutha wa kũigua mohoro. Rĩu ngũmenyithie imwe cia tabarĩra iria ndĩrakũreheire mwaka ũyũ wa 2022, na tũkwambia gũkũ Nairobi. Ndagũceretie kũndũ tũgĩcemania na onjoria marĩega mũno mathondekaga ratiri cia gũthima indo itiganĩte. Acio nĩo megũtũhingũrĩra tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ, tuone ũrĩa marutaga wĩra. No mbere ndaya ikaria kũrĩa mwena wa Ori Magogo na Mũrũngarũ, kũrĩa mwena wa Rikia Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, ũgĩthiĩ na mbere na kũ-enjoy Christmas. Reke tuone ũrĩa athondeki a ratiri macithondekaga. Thengio. Ha marĩtwa njĩtagwo Mercy Njeri wa Mwaniki kuma kambuni ĩtagwo Scales Technology Solutions Limited. Nĩ kambuni ĩkĩrĩire ũhoro wa ratiri kana kiro, na nĩ kũrĩ angĩ maciĩtaga gĩthimi kũringana na gĩkũyũ gĩaku nĩ gĩakũ, na nĩ tũcithondekagĩra gũkũ o ũndũ ũmwe na gũciĩka kĩndũ twĩtaga calibration. Calibration nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ ratiri ĩyo kĩrĩa ndathiĩ kũgũra kwĩ mũndũ atĩ nĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire, ndinamũiya na ndananjia. Kambuni ĩno reke njuge nĩ ĩkũrĩte tondũ kambĩrĩirie ta gatuka, ndĩgete gatuka karĩ na mũruti wa wĩra ũmwe na nĩwe thaa ici tũreta chairman kana founder. Kambirie mwaka wa 2015, ĩgĩthiĩ ĩkũrĩte ĩta na gĩthũngũ twĩtaga sole proprietorship, ĩgĩthiĩ ĩkũrĩte nginya mwaka wa 2019. Hĩndĩ ĩyo nĩguo yetĩkĩrirwo kĩwatho gũtuĩka a limited company, na mwaka wa 2019 gũka nginya mwaka wa 2020 tũkoretwo twĩ nduka ya nyũmba ithatũ, na gũkinyĩria mwaka wa 2020 nĩguo tũrahotire kwaramia mathagu maitũ, tũrambia gũcithondeka gũkũ tondũ hau kabere tũracirutaga nja wa bũrũri. Rĩu thaa ici nĩ tũrerahĩra atĩ nĩ tũracithondekera gũkũ gwitũ na tũkahota gũteithia customer aitũ. Ma marĩtwa njĩtagwo Karanja wa Mũturi. Ngoragwo mwena wa technical department, mũno mũno ngoragwo ndũgamĩrĩire mwena wa research and development department. Harĩ ũthondeki wa ratiri twambagĩrĩria na kũ draft kana gũcora. Ũguo no nginya twambe tũmenye nĩ ratiri ya mũthemba ũrĩkũ, tũmĩcore. Twarĩkia kũmĩcora nĩgetha rĩu tũgathiĩ gwetha material iria tũkũhũthĩra gũthondeka ratiri ĩyo. Ũguo nĩ tũthiaga rĩu kũrĩ endia a cuma. Twarĩkia gwetha cuma tũgoka tũgacitinangia. Twarĩkia gũcitinangia, tũkaigĩrĩra hena metha tũhũthĩraga ya gwĩka kĩndũ twĩtaga setting. Twa setting macini ĩyo ĩgacoka ĩgathiĩ step ĩngĩ ya gũcinĩrĩra. Yacinĩrĩrwo, yarĩkia gũcinĩrĩrwo nĩ ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo polishing nĩgetha ĩthiĩ the next step. The next step nĩ kũhaka rangi gũkũringana nĩ material ĩrĩkũ twahũthĩrĩte gũthondeka macini ĩyo. Okorwo nĩ stainless steel, ĩkagwo kĩndũ gĩtagwo polishing, no okorwo nĩ macini ĩhũthĩrĩte cuma ya mild steel, ĩtwaragwo kũndũ kĩndũ gĩtagwo powder coating kana kũhaka rangi. Yarĩkia kũhakwo rangi, cuma icio nĩ cithiaga rĩu ningĩ cigekwo kĩndũ gĩtagwo assembly. Ciekwo assembly igacoka igekĩrwo the electronics part kana macini icio cia thitima. Rĩu yarĩkia gwĩkĩrwo macini icio ĩgathiĩ the next step ĩrĩa nĩ testing, igacoka ĩgathiĩ kĩndũ twĩtaga calibration. Calibration nĩ kũiganania macini kũhakikisha atĩ waigĩrĩra kiro 10 ĩgũthima kiro 10, kiro icio 10 na ndĩkũnyihia kana kuongerera. Yarĩkia gwĩkwo calibration na testing nĩgetha rĩu ĩgatwarwo store, ĩrĩa ĩngĩ ĩgatwarwo display, ĩrĩa ĩngĩ ĩgatwarĩrwo customer aitũ. Very good. Ngwĩciria nĩ wakĩonera andũ acio a gũkũ Nairobi ũrĩa magĩthondekaga indo, akwĩhoka nĩ wakĩigua mzuri. Mũthĩ ngũria gũtirĩ na maũndũ maingĩ, nyambe thome SMS cigana ũna harĩa ha 22488 iria mũrakĩndũmĩra haha. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Lucy Wanjiru akĩnjĩra Merry Christmas, ũngĩ ũgwĩtwo Rosemary Wangari na madamu ũngĩ wĩtagwo Pesh Kongo. Asante sana, acio no amwe arĩa ndĩragĩthiĩ ngĩona gũkũ kwa SMS ya 22488. Asante sana. Good. Nĩ twakĩona ũrĩa kũhanaga kũrĩa gwa gũthondekwo kwa ratiri. Kuma hau njĩgũceria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado Kabini mwena wa Ngong'u, tũgĩcemania na mũthuri warĩ wa mwanya mũno, nake athondekaga kana acoraga ngirathi kana ikombe cia ngirathi, agacithondeka kaũndũ kega mũno. Twĩrorere ũrĩa maũndũ mahanaga kũrĩa mwena wa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado Kabini. Ha marĩtwa njĩtagwo Kaniaru wa Karitha, na wĩra wakwa nĩ gũcora ngirathi, na tũkoragwo Ngong'u, no nĩ tũkoragwo na nduka kũrĩa Karen, na nĩ tũcoraga ngirathi cia kũnyuĩra maĩ, He ngirathi cia kwĩrorera, he ngirathi cia partition na mĩrango na ndirica, kũringana na ũrĩa customer egũkĩenda. Rĩu nĩ tũcoraga indo nyingĩ, nĩ tũcoraga nyamũ na tũgacora mahũa, tũgacora nyoni, tũgacora logo, tũkandĩka marĩtwa kũringana na kĩrĩa mũgũri ekwenda, kĩu nĩkĩo tũmũthondekagĩra. Ngirathi ũkĩenda gũcora nĩ wambaga kũrora nĩ ngirathi mũthemba ũrĩkũ ũrenda gũcora, tondũ he ngirathi ũngĩhutia na macini ĩkue. Koguo ũcio ũroraga ngirathi kũringana na ũtungu ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ho, nĩguo wacora ĩgakorwo ndĩngĩkua na nĩ ĩkuonania mbica ĩyo ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkiumĩra. Twĩtaga tugaga 3D, tondũ he ũrĩa ĩgĩkorwo ĩ flat mũno, 3D dimension ndĩngĩoneka. Haya, warora cuba ĩrĩa ũrenda kũrenga, ũringaringaga ũkaigua ũigue ũtungu wayo ũrĩa wĩigana, nĩguo ũgakũhe direction ũrĩa ũkũrenga. Okorwo ũkũrenga ĩtuĩke vase, kana ũkũrenga ĩtuĩke bowl ya kũnyua thubu kana gĩtoero kĩrĩa kĩngĩ, ĩkũmata na thickness ya kana ũtungu wa ngirathi. Nĩ tũcokaga nĩ tũ-trainagia andũ kana nĩ tũbundithagia andũ ũhoro wa ũcori, tondũ ona kũringana na kĩrĩkanĩro wagĩrĩirwo kĩrĩa ũrathimĩirwo nĩ mwathani nawe ũrathime nakĩo andũ angĩ, na ũhote gũteithia arĩa angĩ mangĩkorwo mena wendi ũcio kana me thĩ, ũkamoya ũkamabundithia. No ona magĩbundithagio nĩ hakoragwo nĩ hendaga ũgakorwo na ũkirĩrĩria mũnene mũno, tondũ ngirathi ti kuo gũcora na karamu atĩ nĩ ũgũka wĩrute ũmũthĩ na rũciũ ũcore na wendie. Aca, nĩ ũkuoya ona mwaka mũgima nĩguo ũhote gũkorwo nĩ ũgũthondeka kĩndũ kĩngĩhota gũthiĩ thoko na kĩgũrwo. Gũkũ ũguo ona tũkĩrutanaga nĩ twĩraga arĩa tũraruta makorwo na ũkirĩrĩria, tondũ ta rĩu mũndũ ta niĩ mĩaka ĩrĩa ndoire ingĩkamenya na nduĩke nĩguo ngũruta biacara yarĩ makĩria ma mĩaka 6 nĩguo rĩu tũkinye hau. Very nice. Asante sana. Ngwĩciria ũguo nĩguo mwaka ũcio wa 2022 ũrakĩhanaga. Icio no imwe cia tabarĩra nyingĩ ndĩrakĩreheire mwaka ũyũ, na tondũ mũthĩ nĩguo ndĩrakĩhinga mwaka thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya wonjoria, njokie ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa othe twanyitanĩire hamwe nao matongoretio nĩ my producer ũgwĩtwo Wanja wa Ngũkũ, onake ndĩmwĩre asante sana. Na nĩ ararĩ na birthday mwaka ũyũ, he mwaka atarĩ na birthday, ndiũĩ wega nĩ ũrĩkũ, no nĩ tũkĩng'etie tũkũmba kamĩtĩ ya gũthuthuria ũhoro ũcio. Kuma hau cameraman othe arĩa tũrarĩ nao asante sana, all the drivers nĩ ngatho cia mwanya kũrĩa guothe tũracerire, kũrĩa kaunti-inĩ cia Meru, Embu, gũkũ Nairobi, Kiambu, Kajiado, nĩ ngatho cia mwanya. Rĩu kuma ũmũthĩ rĩu tũgacemania mwaka wĩ mwerũ chua wa 2023. Rĩu mũkĩrĩkia kũrĩa ndĩũkũ na njĩra njega ũmũthĩ Boxing Day, rũciũ rĩu 27 mũkĩbange 1 2 3 hapa kule, rĩu tũgĩcemania mwaka mwerũ wa 2023. Ngwĩraga ndĩ mwonjore na ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge, nĩtũthiĩ na mbere na kũ enjoy, na tafadhali mũgĩcoka Nairobi, mataũni marĩa mangĩ, Naikuru, Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ, mũtwarithie ngari wega. Nĩtwĩrĩgane. Bye bye.